na mundu ungi umwe uguo ateti matire turetekira ndeto cia andu moka mambiririe kuhura ndebe ciao cia kuria makira makenda gutuika hau. Koguo hiyo tutaendelea naye na tunajua kwamba kahinda ora matuko marathia andu no maguthie magitagukirwo na mone bata wa ndeto ĩyo. Wakeri ni ati Mururu twari ndareho na president ni aririe na akirite hau mathaa matandatu tuoe ni kahinda ga guthie kanini andu magikiaria uteti mathiko-ini muno na ndiria ikinyire kwaria ni hinya muno ni augire ndiendaga siasa mathiko-ini no ndathikiria mathaa matandatu na no waririe kahinda karia kanini gukira andu aria angi othe ni akigwetire undu na tikugweta gwetire augire ota ngerekano agikoni urecirio uri ina ithu tungigecirio uri ungithie ungigwa atia we uraugi waririo na kuringana na uria nyonete reaction ni ati kaundu kau ni gaturire andu muno tondu kuma hindi yo thikũ 18 irathi gutiri undu ungi ukoretwo kanua-ini ka andu tiga ndeto ya ukiuga ni augire uru na again ni ndari hau no ngejuria ni ndia ni augite undu muru na munini ku kwari ni hari bata wa kuikia riu tutigwo tungikiaria mutongoria ni ikagia ni guikirio aria icio na akiathikiririe na inyu mukigariurwo nicio na ni igariurite andu na njira nene muno na kuga ati giti gitingikorwo kiri kia ndurire igiri ndaugire gitingikorwo kia ndurire ina ni tungikiuga igi andu mangigiuka na logic ya kuga atiriri murauga family igiri nicio ciathanite kahinda gakana nicio dynasty ina ikugigituika ikugikirwo na cio ndurire igiri itingiathana miaka ingi niciathanite kuigana a debate so he threw it riu ni handu hatwambirie gwiciria kumiaria horo wayo inaonekana imewakera wengine sana na no ega nikio raigua ngiwa Turiza Boli tondu kahinda ka ndeto ici ka guthii ng'ang'a-ini na kwaria na andu na guthii ona kwendia BBI deputy president ni ugaga wega ugaga we have a plan but I can also tell you we have a plan for this BBI kahinda ga guthii gakinya no tuguthie kwira andu aria meri to ni tuguthii na ithu tumere uria tuwi and then ni magutua hari undu itakwenda uhituke wa kuhuthia kamiti imwe nereki ucio ti undu wikagwo ni mundu uri thiini wa bunge ndingiuka haha kuga undu tutekite thiini wa kamiti yakwa gutire na ningwenda gucokera ringi gutire kindu kiri BBI-ini gitari kiariririo ni kamiti iria ndongoragia ya CIOC ona kimwe not a single one kiria kirokire na BBI ni ati nirokire norikiru wa kuhonia suggested solutions ya mathina na ti mathina ya maundu macio ona ithuĩ to identified and minimal koguo tukiuga ati ni tukwenda MPs matuike ministers o maroka na mararikira makiria na ithuĩ ona ungirora BBI ya mbere ugite atiriri MPs matuike ministers ithuĩ ni twogite MPs matuike ministers na CECs matuike MCAs matuike CECs koguo ukona ni meciria meho no ngijuria hatiri mahitia ona mamwe magire ukorwo mariho ni tukuga ndeto cia BBI na ni ndari wa mbere na ni dry launching ya Canon Dr. Rosemary haha ibuku arandikire na ni ngurikana twathurwo rogu na ndathurwo ciama ndathire kumucaria tondu kiria giathinagia na ni ndakiugire rimwe mathiko-ini gwitu ngiona kiarehethe ni kugatire mundu ni ahotwo githurano-ini kia president ena kura milioni 6 mubango uyu witu wa thirikari wa kumutiga nja kuu handu oke iciriro-ini ri ni mwega kweri aja niwe rokire na BBI koguo ndenda kugatiriri maundu macio memo bills twinacio ti on every of the items no gutire itari stage ini ya ku develop into a bill na gwirire haha constitutional amendment process ni kidu kirito muno you take it very slowly wabere thengio kioni ni gwetekera riu kwaria matondu guo niguo ngwendaga waria ma ati ti maundu ti urio kugite mbere tondu kugite maundu maria mothe me BBI ni mena bills
niguo kugite na kanua no ni agitheria no atheria na no weka wega tondu ona ngororaga website ya bunge nyone ya ombudsman ya kuongerera ite cia bunge iha koguo no wega kwaragia ma tu ne mogo kioni arauga president aheanire ngerekano ingikiuga na nikio njugire kioni mahitia ne metwo mahitia na kwira president ni ahitia ti kumwira uru ni kumurunga na turia tongoria tuitongoria nake korone riria tukoragwo twari kiama gia koragwo na micemanio ya parliamentary group hi president no agia na mweke wa kunjuria atiriri nyamu ino mureta hasara na Uhuru narrative ri irauga atia tondu niyo aya marathie makagarura makauga ni bara ya itonga na thini in fact which is not ti oguo narrative ya Hustler movement tiyo na neo president hihi athikiriria miario iri rario na ecoka agithikiririo ria kwerirwo Msambweni tondu he mundu akiugire bare ya Moi ni rathanire miaka 25 Muthe Jomo Kenyatta ni athanie miaka 15 gwikinya 2022 president Uhuru Kenyatta ni korathanite miaka 10 koguo family igiri Muthe Kibaki 10 koguo family igiri ni cigukoo ciathanite hakuhe miaka 50 na kiuga na ndaugire family ingi augire hihi ne kahinda gakinyu andu ange nao magiathane na nikio ndauga ni wega kioni gutara na ngikono aragia na president kumwira uria kuri to ni ndire ndaria na president na ndimwire meciria makwa na giteo muno tukamwiraga na giteo haha ti hega haha ni hega tondu guo niguo tukumuteithia ungirwa mathina maingi maria matukinyetie haria turi na nie nyenda kwaria muno cia economy ino maundu macio mothe kioni nikio ngwirire ungithio thome na mundu wothe wi bururi uyu athie report cia kamete ya budget ciothe ciho gutire ono mwe tutagwetire 2018 na ndikwenda kwaria ici tondu maundu twaritie ringi nie ni derire president ni wega tugige ikaro na chairman a kamete ciothe twambirire na chairman a kamete tucoke tugie PG nigetha tuthomithie andu nginya bunge you'll be surprised nuthu ya bunge mathigira kweria big four nendo na kana makwire mutaratara na mubango wa thirikari wa utwarithia big four no ni hindsight ya ukorwo na aria twena committee ya budget ni ura engage na ministry ciothe ri ugakowe na ukirehero information ya kumenya akone housing mubango urenda gwikwa atia na nikio wonire oko ni undu ta wa housing fund warehwo bunge idea ari njaga muno ni undu wa negative publicity na andu kuhuriririo maundu matari mama ni andu a unions abunge na tondu mathikagiriria muingiri nigwitigira matikagwe ri magiuka makiguithia na kio ngwirire umuthi uyu ri ni ndinginoga kwaga guthie ku explain randu ati ogone na Hustler narrative na wheelbarrow narrative ri turoga tukoretwo na kindu gitagwo trickle down economics kumana guku iguru gathie thi riu turenda twanjie economy ya thi na icio ni solutions iria kionia kuragia tura provide solutions ire cia bottoms up kana gukuria economy kumana thi kwabata na kinyiroro hau nani nyambe guonie economy itu haha guo ya kwa mutema mohoro gukorwo na matema ma mohoro no ngereko twacokari ndire muri inyuere kiu kigie riri Hustler dynasty tondaigwa kuri na andu mena wasiwasi ati hi no korwo ni turathondeka nderetia andu aria tongu na andu aria thini ke tombe tukiria hanini